Maria tukuhariirie Inoro miaraho. Atetie mwekuga kwaya gukorwo na njama ya guthoga githurano kinene twerekeire. Cristiano gukungwira kiumia kia Gindu icigo-ini itiganite. Twari na kioneki na objective ito ya mbere ni uplifting members standards of living. Tukauga ni turenda gwikuria twike project iria igo tuhota gwikira mbeca muhuko ona gwikuria. Na tungati amoingi matura-ini kuma Nyandarua guthondeka gikundi gia kuigithia. Tarekini 13 muthenya wa kiumia tugucukire ngatho cia mwanya ni gwitikira guthii na mbere na kunyitania na ithuĩ thutha wa kururumuka ni twacokereria thiini wa mohoro ma Inoro miaraho tukumanyithie maria mothe turi namo gitagwo muriki wa mucoki tukianjĩrĩria na uhoro ũrĩa ũrakũngũĩrwo muthenya wa mũthĩ kĩrĩ kiumia kia Gindu tukianjĩrĩria akristiano thĩ yothe marakũngũĩra kiumia kia Gindu ĩrĩ ta njĩra ya kĩririkano kia Yesu Kristo na ũrĩa akorirwo kĩingĩra itũũra-inĩ rĩa Jerusalem mbere ya kũnyamario na gũcoka kwambwo mũtharaba-inĩ thutha ũcio akĩhunjia hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa kanitha kana wa igongona rĩrĩ kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Cathedral kũrĩa mwena wa Nyahururu. Mũthikabu wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nyahururu Joseph Mbatia nĩorĩtie etĩkia kũhoera bũrũri akiuga gũtirĩ na ũtongoria mwega ũrĩa mũingĩ ũngĩrĩgĩrĩra. Mbatia augĩte bũrũri ũrĩ na mathĩna maingĩ marĩa maũgũmĩire na ũgũkũria akristiano mathiĩ na mbere na kũhoera bũrũri. Kenya yetu pale tuko, Kenya hii yetu ambayo tuwaipenda na sisi twajipeana kila siku na kila saa. Kenya hii yetu iko na watu wanazuia yale mazuri au haina wale wanazuia yale mazuri. Sitasema ni nani anazuia, lakini kile tunajua ni kwamba katika nchi yetu hii ni watu wengi wanateseka katika nchi hii yetu kwa wakati huu. Kwa hivyo siku ya leo sisi kama Wakristo ni vizuri tukiombea nchi yetu. Ni vizuri tukiombea nchi yetu. Tuombee nchi yetu iwe na mazuri. Tuombee nchi yetu iwe na uongozi bora, kwa sababu kwa wakati huu unasema, na ni vizuri niseme kwamba hakuna uongozi bora. Uongozi ule uko ni kama ule ulikuwa na wa makuhani na waandishi kwa wakati ule Yesu alikuweko. Macio makihanika mwena wa Nyahururu nao etĩkia kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kĩrũgũya gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ manyitanĩire kiumia-inĩ kĩa Gindu gũkũngũĩra thikũ 40 cia wĩnyerekia Yesu Kristo akĩingĩra Jerusalem kũrĩa ekũnyitwo acirithio aheririo na acoke kwambwo mũtharaba-inĩ. Kũringana etĩkia aya rĩ nĩ ihinda rĩa wĩnyihia na kũhoera bũrũri. Nĩmorĩtie atongoria kũgĩa na wĩnyihia matungatĩre mũingĩ ũrĩa wamathurire na marute wĩra handũ ha mbara itarĩ na ũguni iria maugĩte ikoretwo igĩtabanio icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ na thutha ũcio itikoragwo na umithio kũrĩ mũingĩ. Bidi ama
Jumaa maalum, Jumaa ambayo tunaita Jumaa Kuu kana Holy Week. Na katika haya matawi tunamwona Kristo akiingia Yerusalemu akishangiliwa kwa watu wakitandika nguo zao barabarani alipokuwa anapitia, na mpaka juu ya puda kwa mwana puda ambaye tunaambiwa ni mwana puda ambaye hakuwa ametumiwa ama amekaliwa na mtu mwingine yoyote. No muthi na njira ya kiumia giki kia Ngindo tukorogo tukinyitanira thiina wa ukumio wa Yesu Kristo, thiina wa ukumio wa muthamaki wa ukumio uyu araingira Jerusalemu na ukumio munene. Thutha wa ukumio uyu ni gwakorwo na Good Friday. Ngai ni mwega. Ati thutha wa Palm Sunday ni gwakorwo na Good Friday. Kristo ra turakungwira umuthi akiingira Jerusalemu ari muthamaki wa ukumio. Good Friday ni tukona akiambatio na akiambo mutharabaini na matandiuro na morito make. Kogena gikundi kia abunge nĩ gĩikĩtie ritana kũrĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi ehĩke kũrekereria mbeca cia kĩgĩna kĩa NGCDF kĩrĩa gĩtigarĩte mũno makĩria mwaka ũyũ wa kĩgĩna ũtakinyĩte mũthia. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa University wa Garissa kũrĩa ekuneanaga ceki cia kĩgĩna kĩa NGCDF kĩa makĩria ma ciringi milioni 12 kũrĩ arutwo arĩa marathomera ũrutani kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mandera ya mũhuro. Mũmbunge Abdul Haro augĩte arutwo aingĩ a university marorete kwaga wa gwĩka kumana na wagi wa mbeca. Oho nĩ akomithĩtie arĩa marauga atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF kĩeherio, akiuga kĩgĩna kĩu nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩtwarithia mĩhang'o ya ũthii wa na mbere na nginya gĩthomo matũũra-inĩ. Anyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kasipul Kabondo akĩũria kĩgĩna gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩthũrimwo ũrĩa gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka. Who doesn't have bursary to pay to his students when they are about to do exams? Please release all the NGCDF funds for this financial year. We have only 2 months to go. And only 46 million has been disbursed to every constituency. Honorable Mbadi, we beseech you and we love you. You are our brother. Please release NGCDF funds so that we can reduce the agony of our students failing to do exams because of lack of bursary. There is need for Kenya now to reflect and audit of what has happened ever since these funds happened. Special one, to see whether there is value for what? Value for what? For money. Kogena kwa governor wa kaunti ya Nyandarua na keneranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũnyitĩrĩra atungati a mũingĩ matũũra-inĩ nĩguo nao makahota gwĩkũria. Arĩtie thutha wa kũrugũrio gwa gĩkundi kĩa Nyandarua CHPs, thirikari ikimahũra njeki na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 3. CHP nĩ Community Health Partners. Itemi-inĩ rĩa kũnyitanĩra na gũthugunda njĩra cia gwĩkũria atungati a mũingĩ matũũra-inĩ nĩo CHPs kuma kaunti ya Nyandarua nĩ marugũrĩtie gĩkundi kĩao na muoroto wa gwetha ũrĩa mangĩkũria oro makĩrutaga mawĩra mao. Mire tũthondeke gĩkundi gĩkĩ tũtiagĩthondekire oro ũguo, twarĩ na kĩoneki na objective itũ ya mbere nĩ uplifting members standards of living. Tukauga nĩ tũrenda gwĩkũria tweke project iria igũtũhota gwĩkĩra mbeca mũhuko ona gwĩkũria. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ihũrĩte gĩkundi gĩkĩ njeki na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 3. Gavana Kĩaria Badisha akĩranĩra wĩheani wa thirikari kũmanyitĩrĩra. Atongoria arĩa mekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio taũni-inĩ ya Olkarau maugĩte ona gũtuĩka atungatia nĩ makoretwo makĩgirĩka nĩ mĩcara yao gũcerithĩrio, gĩkundi gĩkĩ no kĩmateithie ona kũgĩa na mĩeke ya kũruta mawĩra marĩa maheanagwo nĩ thirikari na ũguo makahota gwĩkũria. Health assistants who take charge or who are taking charge of the CHPs, and we are on day-to-day engagement with them to see how well we can deliver this. And they've been very productive, and we are working very well with them. Murenda ku uplift maisha manyu. Teteguo. Tondu riri maisha tiri haso.
Gutire mundu ukite gwikarica haso maisha ati hena mangiarithie ni mo maya tauma haha no kugucia tukagucia ni undu wina thoni muno andu aria mari in the first line ya maundu ma health ugituika ati ona mbeca iria uraheo mona itingikinya igana muthenya sachem ithuĩ turenda kwariria national government. It is unfair to contribute 2,500 when the county is contributing the same amount to the CHP. Kana ti kwano itu gikundi giki kiria kiri na amemba a CHPs makiria ma 1,500 riu marongoreirie kuhuthira unyitaniri uyu wao kuigithia tabarira-ini itiganite. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Olkarau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Hogina kwa gikundi kia athuri a kuma Gatundu ya Rugongo ni kiorotete aciari ikiuga ni maremetwo ni kuruga mitugo ya ciana ciao na nikio gukoretwo na ongerereku wa mbeu njithi gukorwo makiagira nginya atongoria gitio. Rigitwa mohoro gitwo muthoni wa Wanyeki ena riboti ino na njira ndikiru. Makiaria mari itũra-inĩ rĩa Kariũa hĩndĩ ya kiririkano gĩa Peter Njenga Kigo ũrĩa nĩ ithe wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gatundu ya Rugongo Kigo Njenga, athuri aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ gũtigĩrĩra nĩ mathomithia ciana mĩtugo mĩega na oho kũmonia njĩra iria njagĩrĩru. Aciari no nyende tũcoke baranginyo twĩyũrie ciana ici iroka cigatugarũrũka ona cianene harĩ nĩ hatwatera ikinya na hau niho tũrorega kuma kĩambĩrĩria ũrĩa ithuĩ twarerirwo kana he handũ gũkinyĩte na ithuĩ tũkagarũrũka aciari itũ na tũngĩona gũtirĩ tiga gũcenjia mũrerere ũrĩa wagĩrĩirwo naguo tiga kuga atĩ mwana wakwa ngũmwekĩre kĩrĩa niĩ itonire tondũ mwana ũcio ndũnamũteithia. Oho athuri aya maugĩte aciari nĩ magĩte ihinda na ciana ciao ũndũ ũrĩa marauga nĩ kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa ciana iraga mĩtugo mĩega. Ona ithuĩ aciari nĩ tũkĩte irresponsible tondũ niĩ ndĩ mũciari na ndĩna aciari me itũra rĩakwa gwĩta irresponsible tukaga time ya ciana citũ mũgarũ wa ũrĩa kwarĩ tene ũrĩa mũciari etaga mwana wake akamũikaria thĩ na makaria. Rĩu nĩ morĩtie aciari, kanitha hamwe na atongoria kũnyitana moko nĩguo gwethera thĩna ũyũ kĩhonia kuona ciana kwaga mĩtugo mĩega nĩ thĩna mũnene harĩ bũrũri. Niĩ ngĩrerwo ndonaga twahingaga thukuru tũgatwarwo gwa cũcũ tũgatwarwo gwa tata arĩa akũrũ matathiaga mĩgũnda matathiaga mũciĩ magatira magĩtũhekerera. Nĩ tũkũra tũkorwo na forum ta icio atĩ mwana tũtige kũhingĩra ciana citũ atĩ twagĩra cio gĩthũngũ na gĩthweri tũgahe gũcikinyĩra gũcitara maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV tĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Egio Muthoni nĩ riboti ĩyo na warĩmi kuma Songeto gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Keiyo ya Rugongo kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet maratara hathara thutha wa rũru rwa njogu kuma rũnyanjara-inĩ rwa Rimoi kũhobanĩria mĩgũnda yao na gũthũkangia mĩmera ĩrĩa marahandĩte. Arĩmi nĩ morotete thirikari ya kaunti ĩyo hamwe na rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS makiuga matikoretwo na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao kuona atĩ nĩ makoretwo magĩtete gũtarĩ ikinya rĩkoretwo rĩgĩkinyũkio. Maugĩte rĩrĩ ti rita rĩa mbere njogu gũkorwo ikĩingĩra mĩgũnda-inĩ yao na kũmathũkangĩria mĩmera yao na gũtirĩ ikinya rĩkinyũkagio, ũguo na nĩ makoretwo na guoya wa gũthiĩ na mbere na ũrĩmi. Rĩu maugĩte kuona makaya mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio maya gũkorwo makĩoya watho moko-inĩ mao nĩguo matigathiĩ hathara rĩngĩ. Kama sisi tunataka tumesema tutahakikisha wanyama watakufa kama watakuja kuchunga leo. Kucheni leo kabisa leo na waambie hawa hakuna kubembera sana. Hii we love to do. Tunachukua sheria mkononi wetu. Sasa unaona tunafunga fence, tunafunga hii kitu. Imagine kutoka hapa penye hii mkulima ametoa maji mpaka hapa ni about 5 kilometers. Maji kutoka ndio maembe itoke. Na sasa alafu tunamemeza ndovu yenye saidi sisi. So average ile tumeenda hasara kubwa sana kwa sababu miti moja ya mango inatoanga 200 times hiyo miti inakuja pesa mingi sana. So mimi maombi yangu ni kwamba serikali washughulikie kutoka saa hii, si siku nyingine wasipostpone, sababu tumeona maneno ya hii serikali yetu ni kupostpone. Maneno ya nitatenda. Maneno ya kutenga asitenge hii ni kubaya. Vile wameingia kwa shamba sasa ni jukumu la mwananchi kutoa ndovu ama ni jukumu la KWS. So inaonekana tumechukua sasa maisha mikononi kwa sababu hatuna uwezo
County Warden Bwana Jeruyot, take action. Hapa Rimoi kuna ulegevu sana. Maaskari wa KWS ni kama wanafanya biashara kushinda kulinda wanyama dhidi ya raia. Maana this is human animal conflict ambayo tusipopata suluhu itakadiria hasara mingi. Isipotuwa sisi kama raia na sisi raia tutamaliza wanyama. Itua ria Dudu iria iracagura makomishona ithurano na mihaka ria kuongerera andu 6 itari-ini ria marahungwo mihango ino irikitie kwanjiriria nithiite na mbere na gutumira mawoni ngurani kuma kuri muingi na nginya atongoria. Senator wa kaunti ya Kirinyaga kwa muhiano na mubunge mutumia wa kaunti oro iyo marauga kwaya gukorwo na njama ya guthoga githurano kia mwaka wa 2027 na njira ya kugathika makomishona mari no cuke hindi oro wagiriru wa Joy Mdivo uri urahungwo gukorwo kihuria giturwa kia muikariri gite uthiite na mbere na gutetio kumana na utongoria wake kiama-ini kia UDA. Mongi wa Maina no ina riboti ino na njira ndikiru. Dudu ria iracagura muikariri gite mweru na makomishona a komishoni ya ithurano na mihaka ithiete na mbere na gukirwo ni muingi na atongoria ni kiria kionekete ari njama ya guthoga mihang'o iyo na gukungia andu na njira ya wara. O ni thutha wa andu 6 kuongererwo itari-ini ria aria marahungwo kuihuria iturwa cia makomishona. Senator wa Kirinyaga Kamau Murango na mubunge mutumia Jerry Maina makiuga ikinya riri ritigite muingi na nganja cia kwihoka murutire wa wira wa Dudu iyo. Ni njama ibo irenda ya gukathoka kithurano gia 2027 na njuge ara mendaga wira ni meikirie marwa mao turona magikwo interview na nitumoe ni mao niki amarongereirwo thutha tutamoe niketha mabeo makoro makibeo nafasi ya koroma commissioner na ni tuyo uria siasa cia Kenya ciikago no ria maundu mathiaga na ndaiguire president akiaria akiuga ati asindo mwaka wa 2027 ni agetekera kuinuka muciathi akarime. Atongoria aya maugite Dudu iyo ya kwaga kuhea Kenya kihoto kuona ndirira atariria muingi itumi cia kuongerera maritwa 6 na muingi waya gwikuwa njama ya guthoga githurano kia mwaka wa 2027. Utiramakanie nu arikirwo gukorwo commissioner IBC ona aria maikoro mena mibango mamenyo ora mundu angekira murwanyina kana mwaranyina woni wa muingi magakorwo mari ingi ati gutiri undu muribota gucenjia mumira make thurano koguo ndengiuga watho rumirirwo na njugi ona njopo ya kwanjagirwo riu ni guteanirio mamenyage ati tutire na bururi ungi na 2027 a Kenya nimo makatua itua ria president uria makenda gucagura na thirikari iria makenda emiathe na Kenya nimo mena hinya. Aria mongereirwo itari-ini na marahungwo ta makomishona ni arume 6 Hazan Nur Hassan, Jibril Mali Mohamed, Michael Ben Oliewo, Charles Kipyegon Mutai, Stephen Kibet Ngeno na Joel Muita Daniel. Shurege thiaga na mbere kubirira uria arume amongereirwo itari-ini na njira ya kiriga. Dudu no ya ucaguri iredwa cokia ciure gukinyiria muthi wa Jumatatu kumana na ikinya riayo ria kuhunga Joy Brenda Masinde Mdivo kuihuria giturwa kia muikariri gite. Kwetukira wakiri Ndegwa Njiro Dr. Peter Mbae uria ni mumbeba wa kiama kia UDA ni akirete mukonde hindi ya githurano kia mwaka wa 2022. Joy Mdivo ari mumeba wa kamiti ya gutuithania ngarari kiama-ini kia UDA. Mbae kuhitukira wakiri Ndegwa Njiro arenda Dudu ino imunengere fomu iria Mdivo aihuririe na kofi cia kuhungwo gwake. Oho Mbae arenda Dudu no gucokia ciuria cia kana Mdivo ni aumburirie ni atungatite ta muikariri wa gutuithania ngarari kiama-ini kiu na kana Dudu ya ucaguri ni amenyaga uguo gicabithia maritwa na kana niyo ni anyitiriire giturwa kiu na ireka ati iguru ria wagiriru wake. Oho arenda cokerio kiuria gia kana Dudu ya ucaguri nirona kana ni agirire gutuika chair wa IEBC. Mdivo ehitithirio miaka 3 mithiru ta mumeba wa kamiti ya gutuithania ngarari kiama-ini kia UDA atanatuo muikariri wa kamiti yo mwaka muthiru mbere ya kiama kia UDA kihariirie ithurano cia matura. Mateta ma Dr. Mbae mokite riria atongoria a mung'ethaniro moigite Mdivo ndagirirwo ni kuhungwo kuihuria giturwa kiu. Dudu ria iracagura makomishona irigirirwo gutiriha mihango na gutuma maritwa meri kuri president niguo acagure muikariri giti na maritwa mangi kenda kuria gatagati wamo agacagura makomishona 6. Girifotera Inooro TV retwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Hegi muno Mwangi ni riboti ni uhoro tuko tugithi na mbere na gutararia riri mihango ya guthana na makomishona IBC irathie na mbere. Twaba tuikire ukinya hau tukinyete ona twacokereria tukumenyithia maria mangi turi namo.
Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duca's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings. And 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discount. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Heritage Mabati tukwendagiria mabati mako gita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogora mubashirire. Oya kanya gaka twina special offer hari gauge 30 box profile na shiringi 450, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Twina stock ungigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria mathaa 72. Uhoro ungi mwega ni ati wariha 50% hau twambagiriria mibango ya delivery na oho twina marehi ma kahora kahora. Tuhurire thimu 07467456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Cascade Institute of Hospitality aya nä njorua harä å bundithania wa kothi cia hospitality na tourism nä mahätũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri-inĩ ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management, culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nĩ manyitanĩire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI kuma Switzerland. Kuzone Corporation ne yake mafurori na neo matogoretie hari wadikani wa cruise companies. Intake ne radhi na bere tuhorere thimo 0703 777 kana tusherere Cascade Plaza Thika Town togo tuwe jorua. Cheza JetX on Shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na umake millions in seconds. My name is Petronila Havakali Murumwa. I stay around Juja. I was a student at JKUAT. I completed last year and then I began doing academic writing. Niliplace bet na 50 bob. Nikangoja ipande. Nikakuwa the highest multiplier of the week. Sijaishika pesa mingi hivi. Hiyo do nataka kuanzisha a cosmetics shop. Kama mimi niko hapa saa hizi na nimeshinda hizi do, inamaanisha hii kitu ni real. Na wasiseme ni game ya maboys. Kila mtu anaweza shinda. Make millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games ta Shabiki.com. Isi waru tusekiri atia? Ati parsley. Parsley? Parsley potatoes. No, okay. Na korone ni daylight. Utakiwe. Na unaweza kuwa by the way correct. Yeni. Nimekwambia jaribu usome vocabulary, juu nyota ya kupika ni kama imekataa. Easter happiness all around. Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Join
us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Twacokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria muingi matura-ini uthingatitwo guthondeka ikundi iria ikumateithĩrĩria kuhũrana na mathĩna maria maramagumĩra na makiria maria marabatara unyitanĩri wa muingi. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kũrugũria CBO ya Ramco mwena wa Rũriĩ Kieni thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Senator wa kaunti ĩno akiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhotithia muingi kuona ũteithio kuma kũrĩ honge itarĩ cia thirikari. Muingi ni uritio kuyumba ikundi niguo magie na mugambo wa gwitia uteithio kuma kuri thirikari o hamwe na honge cia thirikari kana gwiteithia o ene. Ritana riri rikitio mwena wa Rũriĩ Kieni kaunti ya Nyeri hindi ya kuruguria CBO ya Ramco. Senator wa Homo wa Matinga akiuga ino noyo njira muingi ungihota kuhũrana na mathina matura-ini. Uthii wa na mbere wa matura maitu uria ambiriria riria andu mambiria kunyitana makamenya ati no mangikorwo mari kihonia kia mathina mao ithu tugokaga o riria mambiriria mathina mao nigetha magatwiraga hani ho mungitunyitira hani ho mungituteithia ko ni kundu kuria gukwenda guthio ta kuria thiini wa thirikari nene ta riu magwete horo wa project yari guku ikirugamio majira maratathi meho mbeca ni ciahetwo riu ni kiria gwika ni kuoya maratathi macio nigetha thi kuria Nairobi ndindike. Rugamiriri a gikundi giki kiria kirehete hamwe ikundi ingi makiria ya 10 makiuga thutha wa kwaga mugambo magitie uteithio nikio gitumite macokanirire. Ruria riu marauga riu ni ukumateithia tuthie na mbere nigetha tuteithanie tondu ungihota gwiteithia uria wiki no nginya ungiteithio ni mundu uria ungi tuana mundu no uria ungi nigetha tuteithanie nikio twanyitania na tukioyana na tukiuga ni turiteithanagia tukiringana ikundi icio igituika gikundi kimwe na nikio tugitete CBO nigetha tutuike gikundi kimwe cemania twi hamwe ni tukuhota kuinuana muturire-ini witu uria tuguikara tugicokaniriria nginya ayuthi nigetha tukageragia gu support anake aitu. Mbeu njithi aria mari gikundi-ini giki makiuga thengia ya wagi wa mawira kuri na mathina mangi maramagumira ari hamwe na kwaga thukuru wa kothi cia moko kuria mangithie kumatha ugi niguo mahote kuyandika. Amwe twina o gukwa nduta 10 marathomera kou mathiite moi tirariha thukuru thaici ni kuriha marariha riu tugeciria ati ni turageria kumeheria guku tugakora no gucoka maracoka guku aciareo ni ibarua mundu ucio kona arathio na mbere na kuhinyiririka thiini wa Handũ-inĩ Hinoro TV kuma kaunti ya Nyeri. Jeta Theuri wa Bogo. Egimono Theuri ni riboti yo kogena ko munini wa President Kithure Kindiki ari igongona-inĩ rĩa mahoya maria marehete hamwe kanitha itiganĩte kuria mwena wa Kilgoris. Igongona rĩrĩ rĩgeneirwo nĩ atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ hamwe na angĩ arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Tuthikĩrĩrie tuigue ũrĩa igongona rĩu rĩrathiĩ na mbere. Na rafiki yangu Kimani Ichung'wah, sisi tungependa tuwe Kenya ambaye iko huru bila ukabila, lakini Sunguli yeye hajawahi kuwa mkabila, na sisi tunataka Kenya ambaye hata kesho Mungu akipenda Masai awe rais wa nchi wetu ya Kenya. Hii testimony ya ukabila shetani afanya namna gani? Sasa watu wengine mnasikiza wakabila, mtaenda naye wapi? We need free ukabila. Vile ilikuwa wakati wa Yesu ndivyo iko hata leo. Kuna wengi hawataona yale mambo makuu na maono makubwa mko nayo na nchi yetu ya kuleta watu pamoja kwa msingi wa kuleta nchi pamoja na kuzingatia maendeleo. Kuna wale watasema mukisema mutaleta maendeleo ni uongo, lakini maendeleo yakifika watajionea kwa macho na ile siasa yao na minong'ono ya ukabila itaambulia patupu, sababu hata Mungu hataki watu wa kugawanya watu. Ugena kunake gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Ibrahim Guyo
orete aikari ya gicigo giki gukorwo makenyita mbaru utongoria wa President William Ruto kiuga thirikari ya Kenya Kwanza ena umithio kuona aikari ne meguteithika na tafarira itiganite cia uthii wa na mbere. Akiaria hari thukuru-ini wa muthingi wa Bula Mpya, Gavana Guyo hindi ya uheani wa taito cia migunda 1,000 ni akomithite gicunje kia aikari kuma mwena ucio aria augite makoretwo makihuthirwo kugiriria President Ruto mweri umwe muhituku ari mwena ucio, akiuga aikari a icio ni metereire gukorwo makiamukira motungata kuma kuri thirikari. Mimi nataka kuambia serikali ya Ruto ile kazi imefaa kama serikali kuu. Isiolo County kwa muda wa miaka 50 ilikuwa na shida ngapi? 2. Ilikuwa na shida ya ukabila, vita ya ukabila, na shida ya wizi ya mifugo ya nini? Ya ng'ombe. Banditry. Tunaelewana jameni? Kutoka serikali ya Ruto ingie, wizi ya ng'ombe imefanya nini? Imepungua kabisa. Hihi niwe nyimbo cia mbere kuinwo na kurekondwo cia thakagwo atia, na mashini cia guthaka nyimbo icio ciahanaga atia hihi? Na turi warugami ni muthuri ukoretwo agicokaneria nyimbo cia tene na mashini iria ciahuthikaga hindi yo, na riu ena makiria nyimbo 10,000 cia miaka yo ya tene. Ni undu ucungiriirie korwo agitabania kigomano gia kwiririkania nyimbo cia tene undu mwe na kuonania mashini iria ciahuthikaga hindi yo, itajira gutigirira njiaro iria ciacokire guka thutha ucio ni ciamenya uria maundu matabanagio. Jenga wa Wambui ena riboti na njira ndikira. Ete hamwe andu kuma kona itiganite ciathe makigia kanya ga guthikiriria nyimbo cia tene na iria no ithikiririo guku amugutire mashini ingithaka thani iria icikuite. Maya mothe makihotithio ni gaturi wa rugami uria ucokaniririe thani iria ciina makiria ma nyimbo 10,000 cia mithemba itiganite na mashini iria ithakaga nyimbo icio. Ndirie nywe mwiri icietagwo rekodi cia kinandari ticio ciari cia mbere kurekondwo music ikirekondwo ya kwendia kuri ingi nguru kuri icio ithakagwo na mashini itagwo gramophone tere hare muiritu uria rekodi ati ungimugwithia itwikaga ta biscuit itagwo Shellac. Icio ni cia mbere kurekondwo 1887 na twina cio haha na mashini cia cio cia gucithaka twina cio haha. Twina nyimbo nyingi especially iria twigiire citu tutangiendia whatsoever ni undu wa future reference. Igi record ingi twina cio haha ndiwe kuri ungiciruta. Marauga shama wa guthikiriria nyimbo kuhicukira thani ndungiuringithania na mashini cia kiriu amu mutungire na murekondere ni ngurani na matuko ma tene. Uhoro wigie aini tariu a thiko ici na ti kumacambia ti nyimbo mainaga, it's just noise. Aini a tene rwimbo rumwe kurutunga na guthie studio kuru practice nigetha mundu acoke atuike ni wakinya hindi ya guthie kuru record. Rwimbo rumwe ni rwatikaga ta ciumia 2 rumwe peke yake na ruka involve andu aingi. Muziki ya zamani ilikiwa wanaweza kutoa rekodi kama 2 ama 3 kwa mwaka. Nakumbuka Orchestra Konga Sukse 1968 wakitoa nyimbo ya Tambola na Mokili. Tambola na Mokili omona makambo. Haha turacemania na Jefferson Sitati uria ukoretwo agithikiriria nyimbo kuhitukira thani kwa makiria ma miaka 50 na Pauline Auyo wokoro wa miaka 21 othe mokete guthikiriria na kugura thani cia nyimbo thengia wa utiganu wa miaka yao makiuga marehetwo haha ni wendo wa maundu ma tene. Nilikuwa nataka ku branch out because you know in our generation we only listen to Spotify, YouTube, so I wanted to branch out because you know, yeah. Mimi kwetu ni Kitale, mahali panaitwa Kiminini, mbali sana kutoka Nairobi hapa. Si nimetoka huko, sio ajabu, nimekuja tu kwa ajili ya hii. Okay, so nasikizanga rumba oftenly. I also listen to Kamba music because I'm Kamba, so yeah. Sometimes Kikuyu too. Gaturi augite kurehe hamwe thani na mashini itiganite iria ciahuthagirwo makiria ma miaka 60 mihituku ti undu muhuthu amwana tuma thafari agithiururuka mabururi matiganite ma Afrika agicietha maundu mangiri
nĩ kũgũrũka nĩ tondũ rĩrĩ niĩ ngĩigua kũndũ kwĩ rekondi na menya nĩ njega gũtirĩ kũndũ itangĩthiĩ. Moritie mũingĩ wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria nyĩmbo cia ũndũire gũtekũmakania cinĩtwo nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ kana kuma bũrũri ũrĩkũ. Ũcio nĩ ũmwe wa marĩa mangĩteithia kũrehe andũ hamwe na mamenye cama wa marĩa andũ mekaga matukũ ma tene. Kũrĩa ndathiĩ kũraya mũno gwetha rekondi, ndathiĩte kũndũ Namibia, Atlantic Coast gataũni kanini getagwo Swakopmund. Na ndioimire na kĩndũ by the way, na kwarĩ na rekondi nyingĩ mũno. I have actually learned a lot. I realized that the traditional people used to know so much. Yeah, their ways, the way they used to live is just so interesting. Yeah, without relying on internet. Usishangae kuna majenzi wengi wanapenda hii muziki ya zamani. Sio ajabu. Nigogona rirehete njiarwa citiganite hamwe na andu matiganite kuma mabũrũri matiganite makirehwo hamwe nĩ rwĩmbo makiuria muingi wĩtĩkĩre kuhĩmbĩria nyĩmbo cia hau kabere amwe noyo njĩra ĩgũtigĩrĩra njiarwa cigũka nĩ makinyĩrwo nĩcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko ya Kenyatta mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Jenga Wambui. Ekimono Jenga wa Wambui gũtũcokia na thutha makinya ma mĩaka maingĩ rĩrĩa thani ciahũthĩkaga gũthikĩrĩria nyĩmbo. Ũngĩna kũtongoria mwakĩama kĩa UDA kuma kaunti ya Tana River nĩ meheranĩtie na gĩthurano kĩa matũũra-inĩ gĩa kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩrahanĩkire kũrĩa taũni-inĩ ya Hola thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Matongoretio nĩ Senator Danson Mugatana hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ĩyo Hussein Dado maugĩte gĩthurano kĩu kĩratabanirio hatarĩ na waragania, makiorota amwe a memba a kĩama kĩa UDA makiuga nĩ makoretwo makĩnyitanĩra na andũ matarĩ a kĩama kĩu kwandĩkithia andũ anja ya kaunti ĩyo matuĩke a memba nĩguo makahũranĩra iturwa itiganĩte hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene twerekeire. Rĩu nĩ morĩtie gĩthurano kĩu gĩkanjwo na gĩkorwo gĩgĩcokerwo werũ, makiuga matigwĩtĩkĩrania na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa kĩratabanirio, na kwaga ũguo maugĩte nĩ megũthamĩra kĩama-inĩ kĩngĩ kĩa ũteti. Register ya participants wote, register ya wale candidates ilifungwa tarehe 26. Lakini hawa wengine wameandikishwa wakaingizwa ndani ya register na wakaandikishwa kama ni contestants wakati tarehe 26 imepita. Wameingia namna gani? Nani aliwafungulia server ya chama ya UDA? Hapo kwa data center ya UDA nani alienda kufungua na kuingiza watu wakati sisi tumejua imefungwa? Ni nani? Tunataka kujua ukweli hapo. Na ni nini ilifanyika? Nani alikuwa compromised wakafungua kuingiza watu wengine ambao walikuwa hawajajisajili kusimama kwa election hii? Upande wetu wale watu ambao wamequalify kupita unopposed hawakuwekwa kwa hiyo list. Kwa hivyo sisi tunasema tena ni nani alitengeza hii list ya unopposed? Yani kumekuwa confusion na mkorogo maksudi ili hii election iende kwa upande ambao sio wa haki. Na sisi tunaambia watu wetu, supporters wetu, musiparticipate kwa hii election. Musiingie kwa hii election. Hii election ya uongo, election ambayo imepangwa kuiba kura na kujustify mambo ambayo ni ya uongo hapa Tana River. Na hatukubali any results na hatuta recognize any office holder wa chama cha UDA hapa Tana River, and we shall not work with them. Let the rules be followed. These elections zisimamishwe. Kama haitasimamishwa, we are not participating in good faith. Na tutabaki kwa chama but weighing our options if this is the way things go. Elections ama kura ya Tana River haiwezi decide na outsiders, watu from other counties to come and install their preferred, candidates for 2027 election. It will not work. Our people wanajua watu wao. Kuma Tana River tugutware kure kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet gĩcigo-inĩ kĩoĩkaine ta Kapngetik kũrĩa President William Ruto arĩ hamwe na atongoria angĩ aruna ake marĩ igongona-inĩ rĩa kanitha iria ciũkĩte hamwe. President William Ruto no araria etĩkia na mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩu tugutware kũu na njĩra ya moko mo. Tũthikĩrĩrie ndũmĩrĩri yake.
Imeonekana wazi kwamba mwaka huu tumepunguza kwa kiasi kikubwa ile mahindi tunaagiza ya kuzalisha ama ya kulisha Wakenya, na tumepunguza kiasi kikubwa mahindi tunaagiza kutoka nchi zingine kwa sababu mumetusaidia, mumezalisha almost 50% more food in our nation. Na mimi nasema pongezi. Mimi nataka ni warai ya kwamba bado kidogo hatujafikisha productivity ya ile uwezo mashamba yetu inaweza kusalisha. On average bado ni magunia 10, 12, 13 hivi 15. Na ni kwa sababu bado mnatumia mbolea mfuko moja na nusu. Mimi nataka niwaulize, ili tuweze kuongeza productivity, tunaweza kupata 25 bags of maize, 90 kg maize per acre. Mheshimiwa President William Ruto ari kuria mwena wa Kamgetik ni kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet uko kurehera imwe cia ndumiriri iria ciakorwo ikiheanwo kana ikirekererio thiini wa igongona riu riria rirehete hamwe kanitha itiganite mohoro-ini maitu ma thutha-ini ma Inoro hwaini na Inoro thaa ithatu. Twamba tuikire ukinya hau tukinyite ona twacokereria gutwara iharo-ini. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ungida gutuika njoro ya mashini nene kana heavy machineries, ukagoku Kilimambogo Highways Building and Technology. Thukuru tabrito muno na iganda guku na nja wa bururi. Ukauthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kuhĩtũkĩra thimũ online kana tucerere Thika Garissa Road, Mugoga Stage. Kilimambogo Highways Building and Technology, the power to move. Maya nimo maundu maria mebata muno thiini wa muturire wa mundu. Thayu wa ngoro, ugima wa mwiri na guturania na andu wega. Litwa ni Daktari George Waciuri na ndihaha ngikurehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kuria Kimuka Ngongu na kuria Gicwa-ini Vipingo Prime. Optiven irakuhe kanya ugie na ngundu yaku nigetha ukuru-ini waku ndugathekererwo. Tuhurire namba ino 0790 300 300. Optiven twi haha ni undu waku. Munini kana munene no ake muciurio tuire wirireirie na thogora mubashirire. Uteithio wito wa kibesha wa 105% urarugamirira down payment. Ni ihinda ria gwaka kiroto giaku na mortgage ya thogora mubashirire kuma KCB. Tuhurire thimu 0711 087000 kana ucerere www.kcbgroup.com/mortgages umenye makiria. KCB, for people, for better. Kupata Amazing Grace kama skiza tune yako, bonyeza *811*276#. Etacokereria tugutware iharo-ini. Timu ya Gor Mahia nĩ ĩrĩa gwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro gĩa quarter final kĩa mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FKF thutha wa kũhota timu ya Bandari na bao 2-0.
Bao ici igĩrĩ cia Kogalo irabungirwo ni Austin Odhiambo na Benson Omala na iraigana gukorwo ikĩingĩria timu ĩno gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩracoka. Harĩ ngucanio ingĩ iria irathakirwo ira, timu ya Nairobi United iraikirie nja timu ya KCB na bao 6-5 cia kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty thutha kuma draw ya kwaga kũbungana, gũkũ timu ya Kariobangi Sharks ikiambura timu ya Denmark na bao 3-1 ngucanio-inĩ iria irathiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa Police gũkorwo gĩcemania na Kapenguria United, Murang'a Seal ithake na Kibera Black Stars, nayo Kakamega Homeboys ya Burane na Shabana, gũkũ Bidco United ikifagirwo ngucanio na Ulinzi Stars. Kwa Kawazidi Alpha Onyanga anapewa maua yake. Jea bũrũri nakuo angĩkorwo timu ya Liverpool nĩ gũkorwo kĩhota ngucanio ya ũmũthĩ ĩgĩthaka na West Ham United, rĩu ĩgũkorwo ĩkĩbatara pointi 6 tu harĩ ngucanio 6 iria itigarĩte nĩguo ĩtugwo ta njorua cia ligi ya Ngeretha kĩmera gĩkĩ tũrĩ. Nĩ thutha wa timu ya Arsenal kwa kwandĩkithia ũhotani harĩ